Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Pacific Waves TV. Wĩ mwega thĩinĩ wa Ngai. Ona niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akanyenda. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gwĩtĩkĩra ngũrehere kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ maandĩko maigaga kiugo kĩa Ngai kĩigana take. Haleluya. Hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry. Headquarter citũ ikoragwo Nairobi na Gurĩti, Kenya. Ngai witũ akũrathime. Ũmũthĩ ndĩna ũhoro ũngĩ mwega mwega mũno kũrĩ ũrĩa ũkũigua na nĩ ũgũtuĩka kĩguni na kĩrathimo. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa breaking the chain that binds you, gũtuangĩrwo cioho iria ikuohaga. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ arĩa marathikĩrĩria kana arĩa tũkoragwo thĩinĩ wao, o mũndũ nĩ akoragwo thĩinĩ wa kĩoho gĩake, no aingĩ matikoragwo makĩmenya nĩkĩ kĩmohete. Na mũndũ muohe ndangĩhota kũrathimĩka. Mwathani agocwo. No nginya wohorwo nĩgetha ũcoke ũrathimwo. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte thĩinĩ wa studio ĩno, thĩinĩ wa TV ĩno, na nĩgetha njarie kiugo gĩa gũkuohora. Haleluya. We ũrathikĩrĩria na we ũranyona, na we ũraigua mũgambo wakwa ũgĩkwarĩria, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arakuohora. Haleluya. Haijalishi wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ kĩĩ gĩkuohete kana nĩ mahinya marĩkũ makuohete, ndoka gũkũrehera ũhoro mwega ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkuohorwo. Yesu asifiwe. Amũkĩra kuohorwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 14, tũkwanjia 1 nginya hau 5. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa wathanaga Galili nĩaiguire ngumo ya Jesu, nake agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, ũyũ nĩ Johana Mũbatithania ũriũkĩte, nĩrĩo ena hinya wa kũringa ciama. Amu Herode nĩanyitithĩtie Johana akamuohithia na akamũikithia njera nĩ ũndũ wa Herodia ũrĩa warĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina na Filipu. Johana nĩerĩte Herode atĩrĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũmũhikia. No rĩrĩ, ona gwatuĩka Herode nĩendaga kũragithia Johana, nĩetigagĩra Ayahudi tondũ nĩmetĩkĩtie atĩ Johana aarĩ mũnabii. Rekei tũhoe. Kiugo kĩa Ngai kĩigana tawe. Nĩ wega Ngai arĩria ngoro ya mũndũ ũthikĩrĩirie, na nĩgetha akũigue Ngai. Reke maguta marĩa ũnete mamũkinyĩrĩre na marute wĩra igũrũ rĩake. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke Roho Mũtheru wa Ngai oke, njarie ta ũrĩa ũngĩenda no ti ũrĩa ingĩenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra ũhoro wa mũthamaki ũmwe wetagwo Herode, na nĩwe wathanaga mahinda macio. Nĩ aiguire ngumo ya Jesu, na hĩndĩ ĩrĩa aiguire ngumo ya Jesu rĩ, ndetĩkirie, nĩ tondũ we ndoĩ atĩ Jesu arĩ kuo na arĩ mũthamaki na arĩ na hinya wa kũringa ciama. Nĩ tondũ ũrĩa warĩ mbere ya Jesu arĩ Johana, na Johana Mũbatithania, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Herode nĩ amũnyitithĩtie na akamũikithia korokoro. Haleluya. Amũikithĩtie korokoro nĩkĩ? Tondũ Johana nĩ amũkanĩtie ndakahikie mũtumia wa mũrũ wa nyina wetagwo Filipu. Nĩ tondũ Filipu nĩ akuĩte agatiga mũtumia wetagwo Herodia. Nake Herode rĩ, nĩ endaga kũhikia mũtumia ũcio. Nake Johana rĩ, agĩkania Herode ndakahikie mũtumia ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa amũkanirie rĩ, Johana, Herode amuoire akĩmũikia korokoro. Mwathani agocwo. Andũ arĩa aingĩ wonaga magĩtembea na bara kana me mawĩra-inĩ mao makoragwo thĩinĩ wa kĩoho, na kĩoho kĩa mbere kĩrĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩo, tondũ bata to kũmenya wĩ kĩoho-inĩ, bata no kũmenya atĩrĩrĩ, kĩoho gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩo rĩ, nguma atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩkũ, na then ũkuma atĩa? Kĩoho-inĩ kĩu nĩ tondũ wĩkũrĩkie kũmenya wĩ thĩinĩ wa kĩoho-rĩ, to gũikara kĩoho-inĩ, nĩ kũmenya wĩ kĩoho-inĩ, ũcoke ũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aingĩ arĩa maranyona me thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo chain of generation curses, maũndũ marĩa matũraga makũbuatĩte kuma kũrĩ a baba, kũrĩ a guka, magoka kũrĩ a baba na nginya kũrĩ we. Na rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ mambĩrĩirie gũtambĩrĩra nginya gwĩ ciana ciaku. Ĩyo ĩtagwo generation generational chain. Na ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩu, hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũkuohora o tiga Ngai we mwene. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa generation curses rĩ, ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo life pattern. Ũgatũraga ũrũmĩrĩirwo nĩ maũndũ, ũkonaga atĩrĩrĩ, maũndũ mathiaga magĩcokeraga. Bwana Yesu asifiwe. Ũkonaga atĩrĩ, gĩthĩna gĩkĩ rĩ, no kĩrĩa ndarĩ nakĩo January, na tondũ nĩ generational rĩ, gĩathi gĩcokerete, ũgakora thĩna ũyũ no ũrĩa, no ũrĩa gĩkaga rĩ, nĩ kwĩhitha kĩhithaga gĩgoka na ũndũ ũngĩ, ũgeciria nĩ roho mũgeni, no ti roho mũgeni, nĩ roho ũrĩa wĩtagwo generation curses. Haleluya. We wĩ kũu rĩ, umĩtwo thutha nĩ roho ũrĩkũ? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũkumĩte thutha kuma kũrĩa waciarirwo? Ũhikaga ũkiumaga. Haleluya. Wona mũndũ mwega ma nginya wĩna mbia nĩ agũtigire, na ndũĩ agũtiga nĩkĩ. Ũkona mũtumia mwega, ĩ mũthaka, nĩ agũtigire, ũgekora ndũrĩ thĩinĩ wa gwaku. Mwathani agocwo. Ũgekora ma ĩ nĩ wandĩkwo wĩra kũndũ kwega, kambuni-inĩ njega, all of a sudden nĩ wabutwo nginya ndũnarĩhwo, ũkeyũria what is this? Ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ generation curses ĩrĩa ĩbuataga andũ. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ũbuatĩtwo nĩ kĩoho gĩa kwanyu, hĩndĩ ĩrĩa ũbuatĩtwo nĩ kĩoho gĩa thakame ya kwanyu, nĩ tondũ kĩoho gĩkĩ gĩkoragwo thakame-inĩ, na tondũ gĩ thakame-inĩ rĩ, gĩcaranagia nawe ona ũngĩkorwo bũrũri waku, ona ũngĩkorwo wĩ America, ona ũngĩkorwo wĩ Canada kana wĩ London, roho ũyũ tondũ wĩ thakame-inĩ rĩ, na we wĩ thĩinĩ wa thakame ĩyo ya bamĩrĩ ĩyo rĩ, no ũgũgũkinyĩrĩra. Mwathani agocwo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩthianagia na thakame. Wanarora maũndũ maku, ũkona ũrĩa mathũkaga, ũkona ũrĩa maharaganaga, ũkarigwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũciĩ ndũrũgamaga, indo itirarũma moko nĩguo thũkũmire ũtukũ na mũthenya, nĩguo ũgiĩkire, nĩguo ũcaririe na kĩyo, no maũndũ matirathiĩ wega, nĩguo wonire andũ ega gũgũ support, no andũ acio othe ũcoka ũgakora mũtirĩ hamwe, nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo generation chain. Haleluya. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ kĩoho kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, Ngai nĩ agũgĩtuanga rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ cioho maita merĩ, there are spiritual chains and there are physical chains. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa physical chains nĩ ũkoragwo ũbuatĩtwo nĩ roho wa thĩna, ũgakoraga atĩrĩrĩ, wĩ mũruti wĩra mũno no ndũrĩ kĩndũ. Kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo poverty chain. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũtũraga abuatĩtwo nĩ mĩrimũ, ũgakoraga wĩna mũrimũ ũyũ, ũyũ ũcio warwara rĩ, ũngĩ ũgoka. Ĩyo ĩtagwo sickness and diseases chain. Na mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩoho rĩ, ndangĩhota kwĩruta. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte thĩinĩ wa studio ĩno, na nĩgetha njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkuohorwo. Haleluya. Kwĩna ũngĩkorwo thĩinĩ wa kĩoho kĩa mathirĩ, ũgekoraga gũtirĩ kũndũ ũtarĩ na thirĩ, no kũrĩa waingĩra rĩ, ũkoraga nĩ watiga thirĩ, na nĩ wĩyũragia atĩ mathirĩ maya manyumaga kũ, tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo thirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ndĩrenda gũkwĩra na Ngai ũrĩa ndungataga atĩ mũndũ wothe ũranjigua, mwaka ũyũ wa 2025 nĩ mwaka wa kũrutwo cioho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio. Haleluya. Kĩrĩa gĩothe wĩ thĩinĩ wakĩo, Ngai no egũkũruta. He kĩoho kĩngĩ gĩtagwo kĩa limitation, kũrĩa wĩragwo ndũgakinya, ũgakora nĩ ũthũkũmaga ũgacokereria mbeca ũgũre nyũmba, ũgakora ndũnahota kũgũra, nĩ wacokereria mbeca ũgũre mũgũnda, ndũnagũra, nĩ wacokereria mbeca ũgũre ona ngari, ndũnagũra, tondũ kwĩna chain wĩ thĩinĩ wayo ĩtagwo limitation. Kwĩna andũ maririo na thĩinĩ wa relative makiuga ona ũngĩkorwo wĩ bũrũri wa ũgeni hatirĩ kĩndũ ũkainũka nakĩo. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mainũkaga matarĩ kĩndũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũreka ũretungumania, thutha waku kwĩna mũndũ ugaga ndũkagĩa. Ngwenda gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ andũmĩte ngwĩre wega, kũrĩa wĩrĩtwo ndũkũgĩa nĩ ũkũgĩa katika jina la Yesu, na kũrĩa werirwo ndũgakinya nĩ ũgũkinya, na kũrĩa werirwo ũgathiĩ ũcoke moko matheri, ndoka gũkwĩra ndũgũcoka moko matheri katika jina la Yesu. Kwĩ maũndũ mega Ngai agũgwĩkĩra, kwĩ maũndũ mega Ngai agũkũhe, nĩ tondũ Ngai nĩ atũmanĩte ũrĩa wothe ũkũigua mũgambo wake ti itherũ nĩ akuona kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Waigua mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre kĩoho kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, no korwo nĩ mũndũ wakuohire na ciugo akiuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo hana atĩa ndũrĩ kĩndũ ũkagĩa, either nĩ tata wanyu kana nĩ mũndũ wanyu kana bamĩrĩ-inĩ yanyu kwĩ mũndũ wakuohire na ciugo. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania kwĩrĩtwo ciugo cigana igũrũ rĩaku nĩ iratuĩkanga. Bwana asifiwe. Angĩ mohagwo nĩ aciari, nĩ tondũ mũndũ wothe ũkoragwo thĩinĩ wa kĩoho kwĩna authority yarĩtie nĩgetha ũkorwo kĩoho-inĩ, na mũndũ wothe wĩna authority nĩ ohaga mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Either nĩ mũciari waku kana nĩ baba wanyu waririe ciugo njũru igũrũ rĩaku, ngwenda gũkwĩra wega atĩ nĩ ũkuohorwo, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuohoranwo. Haleluya. Either ũkorwo nĩ mami wanyu waririe ũru, maũndũ macio mothe matigakũmakie. Thikĩrĩria mũgambo wa mũnabii, nĩ tondũ mũnabii aria igũrũ nĩ rĩhingũkaga na maũndũ mega nĩ mekĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩkũ? Tokorwo nĩ pastor wanyu, mũtungatĩri waku waririe ciugo njũru hĩndĩ ĩrĩa waumire kanitha, kana ũkĩaga gwĩka ũrĩa we endaga, ũgĩkora nĩ wohwo, ũgĩkora nĩ waingĩra irima. Niĩ Ngai nĩ andũmĩte nĩgetha njũke njuge atĩrĩrĩ, uma thĩinĩ wa irima rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Angĩ manyitagwo nĩ chain ĩno nĩ ũndũ wa boss, mũndũ ũrĩa wakwandĩkire wĩra na ndendaga gũkuongerera mũcara rĩrĩa watigire wĩra kũu, kana gũgĩũka ũndũ mũgĩtigana, akĩaria ciugo itarĩ njega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ tondũ wa ũguo rĩ, ũgĩkora wĩ kĩoho-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩkuohete, either nĩ mũndũ mwacemanirie nake akĩaria ciugo njũru igũrũ rĩaku, nĩ ngwenda gũkwĩra wega, kĩrĩa gĩothe gĩgũikĩtie thĩinĩ wa chain, kĩrĩa gĩothe gĩgũikĩtie thĩinĩ wa cage, kĩrĩa gĩothe gĩgũikĩtie irima, ũmũthĩ Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũrute. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ spiritual captivity, kũrĩ andũ mohagwo kĩroho, ũgakora atĩrĩrĩ ndũhotaga kũhoya hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩoho gĩa kũremwo nĩ kũhoya. Ĩyo nĩ spiritual captivity. Ũthomaga Bible ndũnyitaga ona kĩ. Haleluya. Na wĩ mũmĩthomi mũno no ndũrĩ na revelation. Ũmũthĩ nĩ ndarekereria the spirit of revelation. Roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku, nĩ ũkũhota kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩthoma na gũgĩtaũkwo. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ roho ũngĩ wĩtagwo wa guoya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, guoya nĩ iherithia. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na guoya, nĩ kũrĩ andũ matũraga thĩinĩ wa guoya, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mega na guoya. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa guoya ũcio rĩ, ũmũthĩ Ngai nĩ arakuohora. Nĩ kũrĩ kĩoho kĩngĩ gĩtagwo loneliness. Wĩna mbia, wĩna indo, no ũtũraga na kĩeha ũtamenyaga kũrĩa kĩaumire. Nĩ kũrĩ andũ matathekaga, tondũ atheka ũmũthĩ hwainĩ no arĩrĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩeha kĩu gĩokire ngoro-inĩ yaku rĩ, ũmũthĩ Ngai nĩ agũkuohora. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa kĩoho kĩngĩ gĩtagwo kwaga kuohanĩra. Ĩyo nĩ ĩtagwo spiritual captivity. Ũkaigua mũndũ ũcio ndũngĩmuohera ona kũngĩthiĩ atĩa, kaba mũgacira na Ngai. No ndũgacire na Ngai twĩ gũkũ thĩ, reke twarie nawe tũkwĩre atĩrĩ, uma kĩoho-inĩ gĩa kwaga kũrekanĩra. Mwathani witũ agocwo. Haleluya. Oe nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ohorwo, kana maũndũ matano marĩa matũmaga mũndũ ohorwo. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 5 mũhari wa 5, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, he ibuku rĩagĩte wa kũhingũra, no Jesu Kristo we mwenyewe nĩwe wahingũrire ibuku rĩu. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa Isaia 61 verse 1 and 2, kiugo kĩa Ngai, ici nĩ ciugo iria ciaririo nĩ Jesu Kristo, akiuga atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai igũrũ rĩakwa, Nĩ tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjagĩria andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, na nĩ andũmĩte nĩgetha ngohore andũ arĩa ohe. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩtĩkie kwĩna andũ marohorwo. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ matano marĩa mohoraga mũndũ, na mũndũ ũrĩa ũranjigua nĩ ekũrathimwo. Kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo deliverance. Ũngĩthoma ibuku rĩa Isaia 58 and verse 6 nĩ ũkuona wega atĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩa gĩ thĩinĩ wĩ thĩinĩ wakĩo, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aume thĩinĩ wakĩo nĩ gũkũrwo. Koguo ũmũthĩ nĩ njũkĩte na maguta ma gũkũra andũ cioho iria me thĩinĩ wacio. Bwana Yesu asifiwe. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩohoraga mũndũ thĩinĩ wa Isaia 10 verse 27, the anointing breaks the yoke. Ũngĩcemania na mũndũ wĩna maguta ma Ngai, nĩegũtuanga macoki marĩa mothe makuohete, ma ciugo, ma mĩario, ma generation, kĩrĩa gĩothe gĩkũbuatĩte. Wacemania na mũndũ wĩna maguta ma Ngai, nĩegũtuanga macoki macio. Bwana Yesu asifiwe. He kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga andũ mohorwo gĩtagwo wĩtĩkio. Hĩndĩ ĩrĩa Petero, Paulo na Sila maraikirio korokoro-inĩ, mararĩ na wĩtĩkio atĩ matigũikara njera ĩyo. Na rĩrĩa marainagĩra Ngai makĩmũkumagia na nyĩmbo atĩ ti itherũ atĩ mũraika aroka aramahingũra, aramohora nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. No nginya wĩtĩkie atĩ nĩ ũkuuma kĩoho-inĩ. Haleluya! Tondũ ona ingĩtinda ngĩkwĩra nĩ ũkuohorwo na we ndũretĩkia, ũcio no wĩra wa tũhũ. No nĩ ngwenda wĩtĩkie na ũnjĩtĩkie atĩ kĩoho kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo gĩa kwaga mũciĩ, gĩa kwaga wĩra, gĩa kũgĩa mbeca igĩthiraga, gĩa kũgĩa maũndũ manene magĩthiraga, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kuohorwo. Haleluya! Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ ohorwo gĩtagwo Holy Spirit. Nĩ tondũ twerwo atĩrĩrĩ kiugo-inĩ, Jesu akiuga roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa. When the Holy Spirit comes, no nginya wohorwo. Mwathani agocwo. Koguo wothe ũrĩa ũranjigua, amũkĩra roho wa Ngai, na nĩ egũkũruta hau ũrĩ, na nĩ egũkũruta kũu ũrĩ, na nĩ egũkũruta irima rĩu ũrĩ, na nĩ egũkũruta kĩoho-inĩ kĩu ũrĩ. Ũyũ mwaka wa 2025 nĩ mwaka wa prosperity, nĩ mwaka wa andũ gũtherema, nĩ mwaka wa kwehererio utasa, nĩ mwaka wa kwenranjĩrwo territories, nĩ mwaka andũ mekuona Ngai, nĩ mwaka Ngai egũcerera andũ ake. Na tondũ wĩ hau nĩ ũranjigua, Ngai ambĩtie na gũgũcerera nĩgetha akuohore, akũrute irima-inĩ rĩu ũrarĩ thĩinĩ warĩo, agwĩke wega. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa kĩohoraga andũ is Jesus Christ. Jesu Kristo nĩwe wĩna supreme authority ya gũkũruta irima-inĩ rĩu wĩnarĩo, wĩ thĩinĩ warĩo. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ hinya wa Jesu Kristo nĩ ũracera kũu ũrĩ, na gũtiramakania wĩ bũrũri ũrĩkũ, kana wĩ bũrũri ũrĩkũ, kana wĩ kũrĩa ũronaga wonaga Ngai ta atakinyaga, kana wĩ kũrĩa ũngĩona Ngai ta atangĩũka. Kũu bũrũri ũcio rĩrĩ, hinya wa Jesu Kristo, supreme authority ya Jesu Kristo ĩgũkinya kũu ũrĩ na nĩ ĩgũkuohora. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wega, mwĩroreri wa Pacific TV, nĩ ũkũina rwĩmbo rwa rwa ũhotani, nĩ ũkũrutwo mũtoro-inĩ, magũrũ maku nĩ magũkinyangithia ihiga igũrũ, o ta ũrĩa Daudi ararutirwo mũtoro-inĩ, arakinyithio mahiga igũrũ, araina rwĩmbo rwerũ. Mwathani agocwo. Kwĩna rwĩmbo rwerũ igũrũ rĩaku, kwĩna rwĩmbo rwa ũhotani, kwĩna rwĩmbo rwerũ katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha maũndũ maya mothe mekĩke, kwĩ maũndũ matatũ wagĩrĩirwo gwĩka. Kĩndũ kĩa mbere, you repent your sin, nĩgetha ume thĩinĩ wa chain. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhera mehia marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ, ma generation, ma ciari. Tondũ rĩngĩ kwanyu rĩ kwarĩ na kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai, na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩoragire andũ aingĩ mũno na gĩkĩmaruta muoyo, nawe wĩ thĩinĩ wa kũu. Rĩu nĩ ta nyũmba ĩrĩa yarĩ ya Ahabu. Ngai akũrora ũguo rĩ, arona wĩ mũriũ wa Ahabu kana arona wĩ mwarĩ wa Ahabu. Mũciari waku rĩ nĩ aninire maũndũ ma andũ mũno, nawe wĩ hau. Ona ũkĩohoragwo rĩ, hoya ihoya rĩa kũhera mehia marĩa mekirwo kũu mbere ũtoĩ, na nĩgetha nake Ngai akuohore. Mwathani arocwo. Kĩndũ kĩngĩ kĩohoraga andũ nĩ worship. Thĩinĩ wa kũ worship Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wambararia Ngai na worship na praise, Ngai nĩ okaga Agakuohora. Na nĩ tũrona ũhoro ũcio thĩinĩ wa Paulo na Sila. Mwathani agocwo. Nĩ kĩeha kĩrĩkũ ũrarĩ nakĩo ũronaga to gũtũra ũguo rĩ? Gũkĩrĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Haleluya! Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũcenjagia rũgano. Rũgano rwaku rũgũgĩcenjio. We ũranjigua? Kĩrĩa wendaga kũgĩa mwaka ũyũ ũgũkĩgĩa, kũrĩa wendaga gũkinya ũgũgĩkinya. Haleluya! Bondage ciothe na limitation nĩ cieherio nĩ Roho wa Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Ngai akũrathime. Mĩrimũ ĩgũtũrĩrĩire rĩ, ĩgũgĩkua. Haleluya! Ĩkũrekie. Jesu Kristo agĩũkĩte anyitĩte bungũro authority cia gũtuohora. Mwathani agocwo. Tũrĩ ohore. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenera irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akũrathime mũno na akwende. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga, nĩ mwendwa wakwa, na hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry. Headquarters citũ ikoragwo Kenya, Nairobi, Dagoretti, na nĩ hoyagĩra andũ. Ngai akũrathime mũno. Ũndũ ũrĩa ũiguaga ũkũhatĩrĩirie na ndũrĩ wera mũndũ, ũkaigua nĩ ũrathĩnĩka, ndũgathĩnĩke naguo rĩngĩ. Ĩyo namba yakwa ya thimũ 0723 176 376, 0723 176 376. Hũrĩra namba ĩyo twaranĩrie, na wona twaranĩria rĩ, no ũkũrathimwo. Reke ngũhoere na ngwĩtĩkĩrie atĩ ũmũthĩ cioho iria uma thĩinĩ wacio nĩ ciatuanga. Haleluya! Ona angĩkorwo nĩ maroho ma andũ maragwĩkĩrĩire mbaria ĩyo, nĩ yehera na nĩ ũgũthiĩ mbere kwa jina la Yesu. Nĩ ndarathima mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ. Ĩtĩkĩra kũmũruta cioho-inĩ icio ima thĩinĩ wacio. Roho Mũtheru wa Ngai ũkinyaga kũrĩa tũtangĩkinya, na nĩ ũgũkinya o kũrĩa mũndũ arĩ nĩgetha ũmuohore. Ngai wakwa, wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ arokinyĩrĩrwo nĩ wega waku. Rathima TV ĩno ya Pacific TV na mũhunjia ũrĩa ũmĩrũgamĩrĩire, ona ithuĩ tũrahunjia kuo. Ngai ũtũrathime maũndũ-inĩ mothe. Ngai reke ũgocwo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Shalom. Champions Real Estate Company welcomes you to a remarkable opportunity in the heart of USA real estate market. Thank you, viewers and listeners. Today you have Grace Wamwere, who is here to talk about real estate. I'm with Champion Real Estate that has been existing for the last 20 years. So we are seasoned in what we do. I went to the office for a Meet the CEO tour and brings you to speed what she does and where and how. Let's go. Aha! Maybe you have been looking on how you can acquire a luxurious home here in America. Today, I'm gonna take you step by step while talking to Madam CEO of Champions Real Estate, Madam Grace Wamwere. Thank you, Grace, for welcoming me into your office. Thank you for coming. Yeah. So this is where you are? This is where we hide. Okay. Yes. Okay. Now, as we agreed, I'm here so that you can advise us, teach us, and guide us on how we can own homes Niguo. Here in America. Niguo. I'm with Champion Real Estate that has been existing for the last 20 years. So we are seasoned in what we do. And we strictly deal with people who think they cannot be able to afford homes or people who think the American dream is next to impossible. Grace Wamwere, the company's CEO, helps you to purchase an exquisite house of your choice that embodies the epitome of modern living, offering an unparalleled blend of comfort, luxury, and convenience, and takes you through all the process and procedures in acquiring a property in the United States of America, be it private residence, commercial, or a retirement plan. If today you can be able to pay rent, yes, you can be able to have your own homes. And we deal with all kind of people, people who messed up their credit when they came into this country, because where we come from, we don't know what is credit. And then when you came here, you're introduced to somebody who nobody gave you education. We are here for that, to help you make sure that you understand and you are able even to maintain it. So you can be able to afford to have one home, two homes, or three homes. And we make it so easy for you such that the moment you start dealing with us and you get pre-approved, within 30 days, you own your own homes. Champions Real Estate has meticulously crafted residence that stands as a testament to architectural brilliance. Yes, we help people own their own homes, own American dreams. And what we require is you have a job, and then you have a good credit score. And then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home. And we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Otherwise, you can reach us. Right now, I'm in Edmonds, Edmonds office, but we also have an office in Federal Way, and we also have an office in Everett. Which office do you want to come? Sure, I'm here in Edmonds. So, yep, you can come right now. Yep, yep, I'll wait for you. And make sure you come with the documents that we need. I need your W-2s, and I need your ID, and then 1 month paycheck. Okay, thank you. See you later. I'm excited. And thank you for calling. Bye bye. Grace Wamwere helps you to become a homeowner within a process of 30 days only. Imagine. Kindly contact her on 425 931 0713 or visit her office as below or call the contacts attached. In Federal Way, they have an office at 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. And in Everett County, they have an office at 1723 Hardrith Place, Southeast Suite A, Everett, Washington 98208. In Edmonds, they have an office at 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Or send them an email at wamwere.homes@gmail.com or log in to their website on www.nwchampions.com. Atĩ mahinda maya rĩ nĩmo mega ma kũgũra nyũmba no mwĩroreri wakwa reke ngwĩre hũrĩra thimũ na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Hello, my name is Caroline Wanjiku Gasharu Kirui. I am from Soil Merchants Property Developers. I head the Finance and Operations Department at Soil Merchants Property Developers. Who are we? We're a property management company based in Nairobi, Kenya. We have been in the industry for over 19 years. We began 19 years ago by selling raw land and turning this raw land into habitable land where you can be able to put up residential houses or commercial property. We then proceeded our journey or developed or migrated to bungalows, and then we have now started doing high-rise apartments. We are, and what do we do? So we are not only property developers, but we are also a property management company. What does that mean? That means that when you buy a property from us, you have the opportunity for us to manage this property for you. That means we can be able to get you a tenant and manage this tenant for you. When this tenant leaves, we will automatically replace a tenant for you. So you don't have to have the stress or the worry of managing this property. Where are we based? We're based in Nairobi, Kenya. We have been in the United States for the last 3, 4 weeks, touring around from state to state. We are now in Seattle. We are now in Seattle, Washington State, marketing our apartments called Grand Midtown Annex Apartments. We have been in the US before, and we were in the US last year, where we came to market and bring to the US and diaspora market a project called Grand Midtown Apartments. These apartments sit on Murang'a Road, Ngara area, if you're familiar with Nairobi typography. These apartments are 3 minutes away from the CBD. And this is without traffic. You can actually walk to the CBD within 5 to 10 minutes. These apartments last year we came, and by the grace of God, we were able to sell them out. We now started our next project. We're calling it Grand Midtown Annex Apartments. These apartments, you can own them for as little as 850 US dollars. We are giving you a flexible payment term of up to 4 years. You just have to pay a 10% deposit and pay 850 US dollars, and you start owning yourself an apartment. in the heart of Nairobi City. I mean, what more can you ask for? We have we have selling one bedroom and two bedroom apartments at Grand Midtown Annex Apartments. On the other project called Grand Midtown Apartments, we have sold 95% of these apartments. And these apartments consist of studios, one bedroom, and two bedrooms. These apartments, for Grand Midtown Apartments, we are giving you up to 24 months to pay. And you can be able to own yourself an apartment in the heart of the CBD. Now, we're in Seattle for 1 week, up to next week, Friday. We are hosting an open day on Wednesday, 29th of May, at 1515 Tacoma Avenue South, Washington. You can find us and you can come with us, interact with us, and we can have a one-on-one conversation as to how you can be able to own a property in the heart of Nairobi City. Again, I go back to why are we a credible business or a credible organization? This organization or this company is founded by my mother and my father, George Gacheru Mungai and Reverend Lucy Wanjiru Gacheru. They have been in this business of property for the last 19 years. Our projects have been attributed to being completed on time. We have no scandals. We have no, we've not had any scandals really for the last 19 years. And so we are a trustworthy and credible company. But more than that, we're a family-owned business. I am the third born daughter of Mr. George Gacheru and Reverend Lucy. My brother, Rufus Mungai Gacheru, is the managing director, and we sit as part of the management. And we also have a dynamic team of investment consultants back in Nairobi City. Our head office is in Westlands, in Nairobi, Krishna Center on 5th floor. And so we are not a skeleton. We have an actual office where you can be able to send your relatives back home to be able to actually come and verify this information. So back to the open day. We're having an open day on Wednesday, 29th of April. Come interact with us. Come interact with us. Come and have a one-on-one conversation with us. We will take you through step by step as to how you can be able to own a piece of Nairobi with you. We do not sell concepts. We sell actual things, actual homes. We sell you actual homes. So you can reach us on 469-954-2873 or 667-379-7593. We also have our social media pages. That is Soil Merchants KE on YouTube, on Facebook, on Instagram. You can also find our website. That is www.soilmerchants.co.ke. Please reach out to us, interact with us. Do not be left be behind to be able to own this grand Midtown Annex apartment in the heart of the CBD. Thank you. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves TV. Nyenyuge na nenda cia rũraya Pacific mũciĩ wa ikeno Pacific Waves Radio. Matongoragia aya angĩ makarũmĩrĩra. Amen. Shalom.